end, we will continue to strengthen quality learning, training and research, promote equity and inclusivity, scale up investment in education, fortify the system against emerging technological and labor market shifts, as well as fortify education to industry linkages, thus ensuring skills match demand. Mr. Speaker, I propose 784.5 billion for the education sector. Mr. Speaker, a lot has been said about defunding education. But in 2026-27, we are proposing 784.5 billion shillings, which is 26.4% of the ministerial budgets. Compare that to 2021-2022 budget before this administration came into office. The budget for education was 526 billion shillings. That has increased now by 49%. And it was 24.5% of the ministerial budget. Now it is 26.5% of the ministerial budget. Therefore, Mr. Speaker, it is not correct that this government, this administration is defunding education. In fact, we are funding it more. Minister wa Kigina John Mbadi agitemania bajeti area nene muno thirikari etiketi murigo wa mathire uria eri naguo ni murito na kuri na ihoro ria makiria ma shiringi trilioni 1.1 na murigo uyu ni uritohetie kana utanyitwo gukorwo kirituhia nyongerera ya mathire na gikiro kinene tondu thirikari ni gukorwo kifatara gukomba guku bururi-ini na nginya nja ya bururi nigetha ikorwo ikiihuria ihoro riu. Wairwa Nyambura ni aratariria. Debate also hĩndĩ ciothe ndereti ya mathire gũkũ bũrũri-inĩ ya kinya mbunge-inĩ ya bũrũri iharũrũkagia rĩera rĩa wagagu na mwaka ũyũ bajeti-inĩ ya ciringi trilioni 4.88 thirikari irabanga gũkomba trilioni 1.2 mũrigo ũrĩa ũgũtitikwo nĩ Akenya na njiarwa ciao. And I ask this government, do you want to break the record of borrowing? I think the better records to break are the records of good governance, not the records of profligate borrowing. With a fiscal deficit of 1.1 trillion. So, Speaker, for those other Kenyans who may not be able to understand that, it means in our budget there is a hole of 1.1 trillion shillings that we either borrow domestically or borrow externally. Kuringana na riboti ya muthurimi wa bajeti thirĩ wa Kenya tugikinyiria mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ warĩ trilioni 12.83. Atongoria amwe uge-inĩ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ honge cia gũthũrima mahũthĩro ma mũingĩ manyitĩrĩire atĩ rĩu thirĩ ũyũ ũcũnĩirie mũkururo wa ciringi trilioni 14 na kwahotekeka ona nĩ ũkĩrĩte. My brother Ndindi Nyoro was our chair of the Budget and Appropriations Committee for 2 years. Therefore, if this government has borrowed for 3 years, 2 out of the 3 years, it is my brother Ndindi Nyoro who presided over that borrowing and budgeted for that borrowing. When I served Kenya as the chairman of budget, there was no single illegal borrowing. The illegal borrowing called securitization started in the year 2025. And that is on record. No gatagati ka mathire maya maria marakombo kuhitukira magoti na maruta maria a Kenya magathikirwo kuhitukira watho wa kigina nimo matuthurite ndereti hiyo. Mathire ma magoti maya makoretwo makiandikirwo ibuku kando undu uria IMF na World Bank maraugire ati ni mugaru na watho mweri muhituku tondu mathire mothe magirire guturanirio ibuku-ini rimwe. I want somebody to tell me what was the total debt 2023, 22, 23, 24, 25? And then you show me where things started going nuts. Ataramu wa economy maroiga ati ugwati uria uri mbere ya bururi ni ati mieke ya gukomba nja ni kunderete no uguo ni kuga ati thirikari ikuhundukira ngombo cia guku bururi-ini undu uria muthia-ini ukunyihiria a Kenya mieke ya gukomba makiria kuhura njeki biashara ciao. Even as Kenya is borrowing over 1.2 trillion every year now and 4 billion Kenya shillings every single day, any development they can see and touch is actually not out of this borrowing.
Any ongoing road in Kenya is another loan on the side called securitization, where even the debt committee in this house has never had even a single document relating to that illegal debt. My brother, I know you want to look for an opportunity to do clips, TikTok clips, and Instagram, to people out there who do not know what we know in this house. And that is why, Honorable Speaker, as you had guided my brother, he should not use the floor of this house to mislead the public out there, because he knows the truth. Arina bakuri ya ngombo nja wa bururi, President William Ruto akoretwo agiteterithia ati niguo mabũrũri ma Afrika matigathingithio ni mũrigo wa ngombo, no nginya mawatho na mĩtaratara ya marĩhi ma mathirĩ makiria ma IMF na World Bank mathũrimwo werũ tondu kwa ihinda iraya makoretwo makihinyĩrĩria mabũrũri ma Afrika. To deal with the challenge of unfair financial architecture that, limits access to development capital in the capital markets, where Africa pays a disproportionately high interest rates compared to others. Gatagata-inĩ ka mũrigo ũyũ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrahĩra gũkorwo atĩ ndĩrĩ yaremererwo nĩ kũrĩha thirĩ wayo ona ũrĩ mũritũ. Ũyũ nĩguo ũira ũrĩa ĩratemania ĩkĩhanda cira wa atĩ ikonomi ya bũrũri wa Kenya nĩ nũmu ĩkĩringithanio na ya mabũrũri mangĩ ma Afrika marĩa mahatĩrĩirio nĩ mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi, honge cia ũrĩmi hamwe na nginya waki wa barabara, nyũmba hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ imwe cia iria ciĩkĩrĩirwo mũno mwaka ũyũ. Ũrĩmi ũgairwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 111.7 rĩ nacio tabarĩra ta mĩako na nginya ũthii wa na mbere igairwo ciringi bilioni 531 nacio nyũmba cia thogora wa thĩ ikagairwo ciringi bilioni 50.6. Integrated agro-industrial parks, the ones that have been completed. 5.4 billion for supporting access to finance and enterprise recovery projects. 602 million for development of a three-river textile hub. 300 million for establishment of flagship export processing zone SAP, and 604 million for the development of special economic zone textile park in Naivasha, and 2.4 billion for Kenya jobs and economic transformation. These measures will deepen industrial clustering and create high-quality jobs. Mr. Speaker, I further propose 500 million for coffee cherry revolving fund, 2 billion for coffee debt waivers, and 2.7 billion for sugar sector reforms in order to stabilize key agricultural industrial value chains and protect livelihoods. Mr. Speaker, to prepare our youth for industry needs, I propose Kenya shillings 500 million for construction of industrial research laboratories that will foster innovation, internship, and industry academia collaboration. Now, improving security, which is of concern to all of us. Mr. Speaker, a safe and stable environment is indispensable for investment, trade, and economic growth. I therefore propose 252.1 billion for defense, 144.7 billion for the National Police Service, 64 billion for the National Intelligence Service, 63.9 billion for internal security and the national administration, and 42.6 billion for prison services. And these allocations strengthen national security and uphold the rule of law. Specific security interventions or investments include 13 billion to cater for leasing of police motor vehicles, 7 billion for police modernization program, 1 billion for construction and modernization of national forensic facilities. I have also proposed 3.9 billion for stipend to village elders for the first time, something that has been talked about for years, to enhance local administrative capacities, to appreciate. Thank you very much. Mr. Speaker, let me repeat. I have also proposed 3.9 billion for stipend to village elders to enhance local administrative capacities,
and to appreciate and recognize the role played by village. So cokere gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithia marĩa marĩrĩirio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Minister wa Kigina John Mbadi agĩthoma bajeti ĩrĩa nene mũno twana korona yo no kwa ihinda rĩrĩ tũkamba tũikĩrie tũgathengie mĩtambo-inĩ wona twacokereria tũkũmenyithie riboti iria makĩria tũkũharĩirie na tũgĩcokereria atongoria a mũng'ethanĩro gũtetia bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Mimi kama IC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa. Hakuna shida. Asante kwa Ariel Liquid mpya ni nzuri. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia huondoa madoa sugu kwa mosho mmoja. Kama fiugari ya kabogara wacha nikure yetuero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona shafashi cia mũtu wa Kavagara ci mũrioma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Bakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Bakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie broti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Jujafa tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Jujafa o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja State mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegoko na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7. Jehova ne mũrĩithi wakwa ireke doikeda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria mai kwegera Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *414#. Nyumuna gũkũ nya wĩra rĩ ũyũ thĩ ndabutirwo wĩra chatarĩ ndaringatirwo nĩ cũguo Madhe, wekelee mzito. Jota, halo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari.
Nitwacokereria tuthii na mbere na gukumenyithia ciĩgiĩ budget ĩrĩa ĩthometwo mĩaraho ya ũmũthĩ na mathaa macio mĩaraho Minister John Mbadi ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kana nĩ athomete budget ya mahũthĩro ma bũrũri ĩrĩa nene mũno tũnakorwo nayo. Akenya makĩruta mawoni ngũrani mahutanĩtie na budget ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026-2027 na Akenya aingĩ maugĩte budget ya mwaka ũyũ ĩrĩ igũrũ makĩria ĩkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩratanya kũngania makiuga yaya gũthiĩ na mbere na kũrikia bũrũri irima-inĩ rĩa ngombo ona makĩria. Tunaomba president na serikali yake wadili na wale watu ambao wanaiba pesa Kenya, wale wako corrupt, lazima waingizwe ndani. Hakuna mambo ya bond, wafungwe, wachukue hizo pesa zao warudishie wananchi wa Kenya. Na hizi deni wanataka kuweka kwa sisi wananchi. Sisi pia tuko na madeni zetu bwana. Si mnachukua ushuru, muangalie venye mnalipa hizo deni. Kila Mkenya sasa analipa, ukinunua bread unalipa ushuru, ukipanda bike unalipa ushuru. Kila sekta imealloketiwa budget, but I'm worried kumekuwa loto na migomo mingi sana. Na nashindwa kwa nini, kwani hiyo pesa inaendanga wapi na kila section inaalloketiwa budget yake. Ningeomba tu bei ya fuel iko reduced chini zaidi, upate that mwananchi wa China yuko burden, because the moment mafuta imepanda ina affect each and everything. Imetufinya sana. Imetufinya kwa sababu hii iliyosomwa ikapita ilikuwa na kizaazaa na kizungumkuti kiwango cha kwamba tulikosa kujielewa. Na dakika mwisho ile bajeti iliyosoma tukasema imeondolewa, ilirudi ndi ile ile. Na leo hii imekuja nyingine za mara mbili ya vidudufu ya vile ambavyo tunaifahamu. Wakenya wanazidi kufinyika. Na sio mbaya KRA kuhakikisha kwamba wanaokota ushuru kupita kiasi. Lakini vile ushuru inazidi kupanda pia inazidi kuumiza Wakenya. Wizara ya usalama imepewa pesa mingi, hatukatai tunahitaji usalama, lakini ile ndio wizara ambayo inafanywa ufisadi zaidi because iko na vitu kama confidential expenditure. Nimesikia kwamba bajeti ya leo imeongeza pesa ya muundo msingi. Kulingana na mimi, tukiwa na muundo msingi ambao umeboreshwa, utasaidia wakulima ambao wanapanda kahawa, wakulima ambao wanapanda mahindi, wakulima wa michai. I'm happy for this budget because it has increased the budgetary allocation to the county governments. Today we have one of the biggest budgets that have been sent to the county governments that will come down to where the people. Gikundi kia bunge na hamwe nao uria wari muikarigite wa kamiti ya bajeti Dede Nyoro ni manyororeti mendekithia ma bajeti maria matamanitio bunge-ini ya bũrũri ni Minister wa kĩgĩna John Mbadi. Abunge amaugĩte mendekithia maya matithingatĩte mabataro ma kĩmũthingi ma mũingĩ na bajeti ino yaya kũrikia bũrũri mũtonde-inĩ wa thirĩ ona makĩria. Agĩikũrũka ngathĩ cia nyũmba nene ya kĩgĩna kũrĩa bajeti ya mahũthĩro ma thirikari ĩtungagĩrwo, Minister John Mbadi akuĩte mwĩhoko wa mamirioni ma Akenya. Kamondo-inĩ gaka karĩa gakuĩte mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte. Maabitha nene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza magĩkenga thutha wa kũharĩrĩria bajeti. Mũingĩ waya gũkorwo ndũrĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩtĩĩra kuona mabataro maingĩ ma kĩmũthingi matinathingatwo bajeti-inĩ ĩno. Kũringana na abunge matiganĩte makĩria arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma economy. Na rĩu ngĩrora bajeti ĩno, mbeca ciĩgiĩ capitation marehete bajeti already itarĩ na bilioni 40 cia capitation. Koguo na njĩra nguhĩ thirikari irehete bajeti makĩmenyaga hena irima rĩa capitation rĩa bilioni 40. Namba 2, harĩ na arutani arĩa makoragwo magĩthomithia JSS na arĩa me thĩinĩ wa internship rĩu nĩ 44,000. Na igoti nĩ rĩaugire mandĩkwo wĩra wa mũico wa mweri wa permanent and pensionable. Na thirikari ndinekĩra mbeca icio cia kũigana. No njuge nĩ gũkoragwo kuona mbeca cionekaga maratathi-inĩ, no gwakinya ũkinyanĩria ũndũ ũcio ũkorwo tironeka. Tũreboka atĩ bajeti ĩno nĩ mekũrora mũrĩmi, nĩ mekũrora capitation ya cukuru, nĩ mauga nĩ mongeria mbia cia cukuru, no icokaga ona ciekĩrwo karatathi-inĩ, ũgacoka kũiguitĩra kinya cukuru mathaa magĩrĩire, gwakorwo arimũ mena thĩna nginya kũgũra material, ciana igacererwo nĩ gũthoma kana gũkĩigua aciari nĩ maretio mbia makĩria. Thirikari ĩkĩgathĩrĩria bajeti ĩrĩa nene mũno yanaharĩrĩrio, marima mĩhuko-inĩ ya mũingĩ mathiĩte na mbere na kwarama. No ũkĩroria bajeti ũrĩa ũtũmagĩra indo cia kũnyomba, no ũrona andũ arĩa aingĩ nĩko marevinyĩrĩria, nĩko mareyova mũcibi makĩria na magacokereria ndeto cia gũkorwo rĩu nginya mbeca iria maina cio thĩinĩ wa household nĩ nyivu makĩria. Koguo Kenya kera expand, lakini individually wananchi kama ranyivua
na magakorwo matena mbeca cia gutumira makiria ya uguo thirikari ni yorotetwo ni gukuithia a Kenya murigo murito wa mathire kuhitukira budget eno riri thire wa bururi urabatira ogwa kiam uritu munene ni atiriri tukoretwo tukiingira irima riri ria ngombo okurika makiria na kahinda riu no nginya gakinye bururi wa Kenya utige kuingira irima riri muno tondu ria tuguthie tuingirite noho hari kinya handu tutindiruke na tondu tutikwenda bururi ukinye hau ni wega tunyihanyihie tamaa ino ya ngombo wa mwanya ni ati thirikari riu iratengerania na a Kenya gukomba mafengi-ini guku bururi-ini thutha wa kombithania kuma nja ya bururi kurora Kenya na ritho ria wihuge thire wa nja ukaga wina raithi tondu gwithire tukombaga na gicunje gia 3%, njoherera 3%, 3%. Wiuria atiriri ta mu Kenya ungetiga atia kuoya roni rwa 3% uke kuoya roni rwa 10%. Gitumi ni giki andu aria agutukombithia mbeca kuma na nja ni arakaru ni uria thirikari irekuwa na marakara makarega gukombithia Kenya. Muingi urorio kurumanirira na ngombo iria thirikari ikoretwe kioya na gutwithania kana ni ikoretwo na umithio kuri ukuria wa bururi. Riri President William Ruto akombete makiria ya trilioni 4 kuma oya utongoria. Na mbeca icio tuyurie irathie ukuria-ini kana irathie kurio aja ni imwe irathie kurio na nikio rona miradi ire ya mbiririo kuria 2022 gutiri muradi ono mori warika. Abunge aya mareko wa budget ria nene ni ria itanathomwo makiuga kuri na njama ya kuhithania mamilioni ma mbeca cia gutavania kampeni cia githurano kinene kia mwaka ukite. Thinato no wa Kenya in particular budget ya 2026 ni ati ni budget iroreire maundu ma siasa na State House ndire na kindu tagwo thukuru irariha ndire na health irariha bia cia State House ni cia kuria na kuhuthira na kuhaka wa Kenya. Thirikari iratanya gukomba makiria ya shiringi trilioni 1 na bilioni 200 guthinga ihoro ria kigina budget-ini. Gikundi kia bunge aria makoretwo makiruta thirikari mahetia moigite budget ino ya shiringi trilioni 4.8 ndiraguna muingi na njira nene kuona kigina kingi kirahuthika kuriha mathiri kuriha mishahara na mahuthiro mangi ma thirikari. Riri kigina kiria gitigeirwo uthii wa na mbere no kinini tu riri muingi naguo uthiete na mbere guthinika ni thogora wa iguru wa muturire. Ngiribotera Inooro TV ndecikaro-ini cia bunge ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nake mutongoria wa aria bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa augite ati budget ino ni gukorwo igithingata umathi wa gwetha kigina itekuhinyiriria kana kuongerera a Kenya murigo wa magoti. Oho augite ati mathire ma budget ino ni manyihite ona gutuika thirikari ndingiurira mathire. Ichung'wa ni akenereire budget ino akiuga ni gukorwo giteithiriria kuhingia meranira maria thirikari ya Kenya Kwanza yereire muingi. Nake mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi Junet Mohamed augite budget yo muthi ni ataririo wega kuri a Kenya. Athiite na mbere na kuga budget ino yahuthika uria kwagiriire ni gukorwo igiteithia muingi. I know where you are heading. You are talking about pay as you earn. Yes, even if it is not in the finance bill, it is not off the table. We are going to make sure that the promise by the President and the CS National Treasury will be implemented. So you wait for this. You should tell TOR you presented those papers in April. TOR. The President pronounced himself 3 weeks ago. Yeah, and you see, I've explained this, that there was some data and analysis that we were doing. We have now agreed, and the President has pronounced himself unequivocally that is going to be implemented. You know, TOR, please don't take me that route. That will be implemented. We have given a commitment. This government is not going to lie to Kenya. We have given that commitment. Wait for the commitment. It is us who said it. No one pushed the government to say it. It is us. President, myself, we sat, we agreed, and we have communicated. It will be done. And by the way, I was forgetting something. Someone claimed that they will implement treasury single account, treasury single treasury account, and cut costs. We have already implemented, and I have just read there that we have saved over 61% of overdraft cost. So what is this that they want to implement? Natugicokereria Miritara manyakane yao gutwarwo mocarĩ-inĩ ya City ũtukũ nĩ maabitha a borithi.
Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Eso cokereria tukumanyithie maria magi makoretwo makihanika tiga budget ire thomirwo kuria bunge-ini ya bururi mathaa ma mieraho. Kiriga nigitumukite moshari-ini ya Nairobi thutha wa miri mugwanja gutwarwo kuo utuku wa gukia umuthi gukirikana iraumite mwena wa Mwingi. Gutire kuramenyekana ni acio na mireo irari ya athuri atandatu na muiritu umwe. Ciuria cia kiria kiracungiriirie ikuo ciao na kuria maraumite igitumuka. Njenga Wambui ni anatariria. Gukirite Kiriga moshari ya Nairobi thutha wa miri mugwanja gutwarwo utuku wa gukio muthi igituike kurutitwo mwena wa Mwingi undu uria cungiriirie twikinyie moshari no kwenjera makeria. Miri ya arume atandatu na muiritu umwe iguko. Ciuria cia kiria gitumite twarwo guku thaa 8 cia utuku igitumuka na ngikorwo iraumite Mwingi niki kiracungiriirie yage kuigwo kuu. Nginyagia riu matire marakurikana na kiria gicungiriirie ikuo ciao na kana ni akuma Mwingi kana ni kundu kungi. Maya mahanikite riri gukoretwo na ciiko cia andu gukorwo moragitwo na miri yawe gateo. Ruhonge rwa borithi rukiurio rwambike uthuthuria niguo makorwo makiheana anja iria itumukite kumana na githagathago giki. Gerifotera Inoro TV jetagwo Jenga Wambui. Kugena kuo andu ana kuma kaunti ya Embu nao ni marikitie kunyitikana na murimo wa Mpox kuringana na ndumiriri erekereirio ni CC wa ugima wa mwiri wa kaunti iyo ugikeneta Jamal Runyenje hindi ya gutabia kambeni iyo ikeneta Daktari Mashinani gicigo-ini kia ubunge kia Manyata. Ni undu utumite thirikari ya kaunti iyo gukorwo kiambika mitaratara ya na ihenya ya kurigita na kurigiriria murimo ucio gutamba ona makeria. Uria mwandikitwo wa mohoro William Wainaina anatariria. CEC uyu wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Embu Jamal Runyenje augite maabitha a ugima wa mwiri ni mahotete kuiga keheri-ini andu ana aria manyitikanite na murimo uyu wa Mpox niguo kugiriria gutamba kwaguo, akiuga ni marathie na mbere na kwamukira urigiti wa mwanya na matire hatikaini. Zile confirmed cases sasa zimefika 4 na tunaendelea kuzitibu na hakuna katika zile kesi 4 hakuna mtu ambaye tunasema ati maisha yake iko hatarini. Thirikari ya kaunti ya Embu nireketie kurekereria maabitha a ugima wa mwiri niguo kuhungura matura-ini ngurani ma kaunti iyo na kuhe aikari githomo kigie murimo wa Mpox na uria mabatie gwika mundu angionania ndariri ciaguo. Runyenje akihoya unyitaniri wa aikari na maabitha a urigiti niguo kugiriria mututhuko munene wa Mpox. Ile kitu tunataka kuambia watu wajikinge. To avoid the contact, let's go back to hand sanitization. Mtu aoshe mikono, reduce contact. Hata kama ni salamu, wacha tusalimiane kwa hewa sasa kwa muda mpaka ile wakati pite. Oho afitha uyu ni ateaneirie ndeto ciratambio nenda-ini cia ukinyaniria cikiuga thirikari ya Embu ni iratanya kuhingura ceceni ya guthaitira arwaru a murimo wa Ebola kaunti-ini iyo, akiuga hatiri undu ta ucio na kuhoya aikari gwithema na ndeto cia muthemba ta uyu. Gerifotera Inoro TV jetagwo William Wainaina. Egi muno Wainaina ni riboti na igoti ria migunda na maria maturigiciria ria Meru ni riutite watho wa kugitira mutito wa Imenti na kurugamia mibango oro yothe ya gutwarithia na mbere waki wa tafarira oro yothe thiini wa mutito ucio. Mucirithania wa igoti riri uikaneta Ogutu Mboya augite maundu mothe maria makoretwo magithii na mbere mutito-ini ucio mabe marugamio nginya riria cira uria uhanditwo igoti-ini wa gutetia waki wa kiharo kia ndege, kiharo kia golf hamwe na nginya thingira munini wa iregi uthikiririo na gutuithanio. Kurumirira cira uria uhanditwo ni Francis Owino, igoti ria migunda na maria maturigiceirie ria Meru nirutite watho wa kugitira mutito wa Imenti ukirugamia mibango oro yothe ya gutwarithia waki mutito-ini uyu. Itua-ini riri mucirithania Ogutu Mboya athanite maundu mothe mutito-ini uyu uria ni kihumo kia njui maikare uria mari ihinda-ini riri, akigiria kwambiririo kana gutwarithio kwa mihango o yothe ingihutia mutito uyu nginyagia igoti rirute mwerekera.
Cira-inĩ wake Owino arenda igoti rĩrũgamie mibango o yothe ya waki mũtitũ-inĩ ũyũ gũkĩrĩkana kũrakwo kĩharo kĩnini kĩa ndege, kĩharo kĩa gofu o hamwe na thingira mũnini wa iregi. Arenda igoti rĩhinyĩrĩrie honge cia thirikari iria ihutanĩtie na mũtitũ ũyũ irĩ rũhonge rwa mĩtitũ, rũhonge rwa NEMA na komishoni ya mĩgũnda kũruta rekodi cia tabarĩra ici iria nĩ hamwe na riboti ya marĩa marigicĩirie, marũa ma mwanya ma ũhũthĩri wa mũtitũ ũyũ hamwe na ma kũhĩtũkia tabarĩra ici. Cira ũyũ ũrarĩirio gũthikĩrĩrio tarĩki 29 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩcokereria Ministry ya mathako gũthukĩrwo mbeca makĩria bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge. Rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kupika ni sherehe daily. Lazima nieke Raycon Juicy Mix kwa githeri. Raycon Juicy Mix unafurahi pia kwa chipo. Chakula yoyote unaweza weka Raycon Juicy Mix. Raycon Juicy Mix. Uthira Raycon Juicy Mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Pika kama wewe. Niwe harĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ukathika Institute of Business Studies, utuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, utongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Healthcare, na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Juja, wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka digetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kodo ne goko wakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikaria ingi ya goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No wonja kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutri. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩthote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagia. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Tukumanyithie ciĩgiĩ mbĩtĩka cia World Cup. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ nĩtwacokereria. Macambĩki a timu ya Mexico nĩ amwe arĩa metereire na hiki kĩmbĩtĩka cia World Cup cia mwaka ũyũ. Rĩrĩ timu yao
irambika ngucanio ya mbere gĩcemania na South Africa kĩharo-inĩ kĩa Mexico City wona cihanda thaa 4 cia ũtukũ muthenya wa ũmũthĩ. Mashabikia magĩthondekerwo gwa kũrorera ngucanio ĩno nja ya kĩharo kĩnene rĩrĩ thirikari ya bũrũri ũyũ wa Mexico yugĩte nĩ ĩhotete kũrũgamia mĩrũrũngano ya aruti a wĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ. Na muthia ministry ya mathako unduire na nginya uthaki wa mithako ya ngerekano ni ongereirwo kĩgĩna kuma budget-inĩ ya mwaka muthiru gukinya ciringi bilioni 45. Mbeca ici nĩ gũkorwo igĩteithĩrĩria hanene harĩ kũgacĩrithia mathako gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na nginya kana mamwe ĩmwe ya mĩhang'o ĩyo arĩ waki wa cukuru cia mathako nĩcio sports academies hamwe na meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia AFCON iria yakorwo igĩtabanio mwaka twerekeire. Mr. Speaker, sports and arts are vital for national identity, youth empowerment and economic diversification. We will therefore promote sports at all levels, enforce international anti-doping standards and commercial and indigenous knowledge to create livelihood opportunities. To harness national talent and promote Kenya as a regional cultural hub, I propose 45.6 billion for sports, culture, recreation and tourism, including 25.2 billion for sports, Arts and Social Development Fund, 14.3 billion for the Tourism Fund, and these allocations will stimulate jobs, community development, and foreign. Ripoti ya igai rĩa bajeti mathako-inĩ nĩyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mangĩota mũtugo ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa 3 mohoro mataũkĩrwo. No mothe thĩinĩ wa taũkĩrwo tũgũkorwo na mũgeni mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri na nginya mathabu nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria kana agĩtũteithĩrĩria gũcokia imwe cia ciũria iria tũkorwo tweyũria haha igũrũ rĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩihũria ihoro rĩrĩa rĩrĩ kuo, ũngania wa magoti kana itanya rĩu nĩ rĩgũkinyanĩra gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa mahutanĩtie na bajeti ĩrĩa yathomwo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Tũcemanie ithaa rĩu rĩa thaa 3 tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko itagwo Mũriũki wa Mũcoki. Your Fanikisha journey with Equity today. Musamani urunio thire mutwetagia bia na utire kindu turana gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turia nogu ngombe ciako no irira nyivia na matumba itarakiona naki nguru ciako no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited.
na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Jumamothi na tariki 13 mwaka uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Niĩ njũkĩte kũmwĩra gucoka kwa mwathani Jesu kwĩ mũromo-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũndũ wĩkaga maũndũ ũtaramenya. Ũndũ ũyũ nĩ ũkinyĩte thĩ. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata ithurĩtwo na igatumwo nĩ Ngai na ikamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ona energy ĩrĩa ũraigua thĩinĩ waku ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa mũtũrĩre-inĩ. Ĩyo nĩ saini ĩmwe ya maũndũ marĩa agwire nĩ akonania hĩndĩ ĩyo ya mũthenya wake ũtanakinya. Nĩ Jumamothi ya tariki 13 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya ni mukao wa ithaa rimwe tu kuma Nairobi na wakitwo irima-inĩ cia mĩgũnda ya macani ya Lemuru. Ni kundu kwega gwa gũtabaniria conference, team building, mohiki na ni kundu gwa gũceria family na kundu gũthondeke wega kwa mĩcemanio. Gwa gũkoma nĩ gũtheru na gũthaka. Kenerera gwĩthambĩra swimming pool ciĩna maĩ mahiũ, gũtwarithia baithikiri mũtitũ-inĩ, kwĩrorera ũthaka wa mĩgũnda ya macani, boat paddling na maũndũ mangĩ maingĩ. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined. Athĩni twaciarirwo nĩgetha tũherithagio. Inyuĩ no muoe mweke wa gũkorwo mũkĩherithia andũ arĩa athĩni. No tirani. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrauga? We ndarĩria wega. Ũhoro wa mũtino ũrĩa wa Johal ũrĩa watũmire ũgathiĩ njera na kahena mũndũ ũngĩ mwerũ Rajshwari Singh Rajwat. Tũbatiĩ gũkorwo kĩmakanenie nĩ kwaga kũnyua ndawa. Thiĩ ndũngĩaga wĩra ũngĩ wa kũruta tiga kũhe ndawa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere na rĩa mũico kanja tukutuku. Mama njeterera. We rĩu he ndagĩka ĩmwe niĩ rĩu nĩ ndoka. Ndauge na kanya kamwe. Mama, no ngũteithie? Nĩmũrona folder ĩno ĩtagwo salt deposition. Nĩ kuonania hena kĩndũ kĩhana cumbĩ kĩingĩrĩte betiri-inĩ. Rĩu nĩ kanya ga gatatũ, reke ithuĩ tũgerie. Rĩu ĩno no nginya rurume. Ĩyo. We nĩ ũkwenda kũrurumia rĩngĩ? Njĩra. Nĩkĩ we ndũnjĩre? Nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere? Mama rĩu ũka. Mwanake Ngai akũrathime. Ũndũ ũrĩa wanjĩka ndingĩhota gũcokia ngatho. Niĩ ndĩ mũrathime. Ndĩrona ndĩna hinya. Nĩndĩramenya hinya ũcio nĩ ũhetwo nĩ Ngai. Rĩu ũmũthĩ watũhonokia thĩna-inĩ mũnene. We nĩ wona ũhoro wa betiri. Hĩndĩ ciothe ngũraga kuma kwĩ Karipesh. We ndũkamakio nĩ betiri cia goro. Ngwenda ũmenye riũa no rĩgũcanjĩre. Betiri yaku ndũgacenjie.
riu ni uramenya riu reciria ya kuhuthira cora no rirute wira wega. Wow, rĩu nĩ rĩciria rĩega atĩa? Nĩma, rĩu wathoma meciria. Ndiretekia, nĩwe Savi. Manaf! Mũndũ ũranyita wĩra wake na agetĩĩa nake, mũndũ wĩna wendo ũrĩa ũngĩhota kũmũteithĩrĩria nĩgetha ahote kũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa agereire na aikare mũtũrĩre mwega. Ona ndiũĩ ndĩna gĩkeno kĩhana atĩa. Ũyũ nĩ mũrata wakwa wa mwanya, Savi. Rĩu ũmenye onawe ũkoragwo wĩ mũraihu mũno, no ningĩ ngoro yaku nĩ njega ta ya mwana. Nĩkĩo niĩ ndekinyia igongona-inĩ rĩa UD, tondũ korwo niĩ ndinahota gũka ndingĩahota kũheana keki. Rĩu gĩkuũ kĩa mami kiumanĩte nawe.